wananchi. Ukitaka kwenda pande ile kwa tumbo yako, kwenda kwa tumbo yako huko. Sisi hatuna haja na wewe. Ni afadhali tubaki wachache ambao wako na msimamo. Odinga no augite ati nimekung'ethanira na mubango wa kwendia kambuni cia thirikari, Machakos makiuga mekuhuthira njira o ciothe kugitira kambuni ya uthinji wa nyama na ya thimiti. Kama mnataka kubinafsisha viwanda, jameni msije Kenya Meat Commission. That is our last line of defense. Ama hata kama ni East African Portland Cement, makampuni haya yakiendelea vizuri bila wizi, yatatafutia vijana wetu kazi. Ukweli iliyo kwenye kwamba Ruto mwenyewe anajua ati hakushinda. Anajua kwa roho yake ati yeye kufanya nini? Kila Jumapili anaingia kanisa. Maombi. Ukiona mtu namna hiyo, anajua hakuna hitilafu. Thutha wa kwendia ndomereri ya kung'ethanira na thirikari mwena wa Mavoko, ngwataniro ya Azimio riu yugite ati ikuroria mihang'o ino mwena wa ruguru rwa bururi, ikiambiriria na Siaya muthenya wa rucio, Busia muthenya wa Kiumia na Kisii muthenya wa Jumatatu Kiumia twerekeire. Ngiribotera iNooro TV kuma Mlolongo kaunti-ini ya Machakos, Jetagwo Waweru wa Nyambura. President William Ruto mena munini wake Rigathi Gachagua ni matongoretie kigomano gia kenda kia magavana kuma kaunti ciothe 47 kiria kiratanywo gutafanio kwa ihinda ria thikũ 2 mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Akiaria thutha wao kwambĩrĩria gĩikaro kia muthenya wa mbere, President Ruto augĩte matanya mao nĩ gũtigĩrĩra kaunti ciothe nĩ irarutithania wĩra na ũrũmwe hamwe na thirikari nene gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa gũtungatĩra mũingĩ wĩ wothe. Jegabo ino ena riboti ĩno. Naivasha County ya Naikuru nikuo kigomano gia kenda kia magavana gitafanĩirio gĩgĩtongorio ni President William Ruto mena munini wake Rigathi Gachagua, kuria President augĩte matanya make thutha wa kigomano gĩkĩ nĩ gũtigĩrĩra thirikari nene na cia matũra nĩ irarutithania wĩra hamwe hatarĩ na gĩthutũkanio. We are not meeting here to discuss positions. We are not meeting here to discuss parties. We are meeting here to discuss the governance of the people of Kenya. And that governance is happening both at the national and the county level. And because the elections are behind us, we have a cardinal duty and responsibility to think together on how Kenya can be better. There are pertinent issues that will be discussed today. Some of them that are fairly easy. We have court cases between the county government and the national government, which is self-defeatist because the lawyers on both sides are paid from the public coffers. O President ni athing'ĩrĩirie bata wa kaunti ciothe kũrutithania wĩra hamwe hatarĩ kũgayũkanio nĩ mĩthingi ya ũteti, akĩũria magavana metĩkĩre kũnyitana moko hoka nĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari matũra-inĩ makĩria rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri na ũrĩmi. We must forge a united front. I do not expect any member of parliament or governor or senator to say they will serve only the people who elected them. The same way, I will not serve only the people who elected me. Mieri mĩhĩtũku magavana makoretwo magĩtetia rũhonge rwa kĩgĩna nĩ gũcererwo kwa mbeca iria igayagĩrwo kaunti, ndereti iria President arĩrĩirie na njĩra ndikĩru, akiuga thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra mbeca iria igayagĩrwo honge itiganĩte cia thirikari nĩ ciatũmwo hatarĩ gũcererwo kũgirĩrĩria kũhotoma kwa mĩhang'o ya gũtungatĩra mũingĩ. This summit offers us an excellent opportunity to work out a solution that will alleviate the distress suffered by business, which have been pushed to the brink of bankruptcy by long-standing unpaid dues. Kĩgomano gĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 2, thirikari ĩgĩtanya atĩ
gigithira utongoria wa kaunti ciothe 47 ugakorwo kiaria na mwario mwe makiria hoka ni gukinyaniria ciiraniro iria thirikari yerire Wanjiku. We are now going sector by sector, discussing matters of health, the key program of universal health care, financing of KEMSA. We have done the economy. We've been given the overview of where the economy is at and the plan, the Kenya Kwanza plan, and what it is that they want to achieve and how we can plug in on value chains, on agriculture, on trade. Girifotre iNooro TV jitagwo Jenga Wabui. Miango ya urigitani thibitari-ini cia kaunti ya Kiambu ni thararite kurumirira mugomo wa arigitani aria matatete ni kuhinyiririo wira-ini wao oro hamwe ni kiria marauga ni wagi wa matharaita magutangikira arwaru. Itacokia riri riukite riri gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi atacoketie mwerekera ungi wa kugeria guthinga mianya ya kuria mbeca cia muingi ciuragira na itanya ria kwenda kurunga ruhonge ruru gukinyaniria utungata wa muingi. Charles Gikunga wa Kariuki eno horo makiria. Aruti wira aya a ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu marurunganite makimenereria mogaruruku maria mekiirwo ruhonge-ini ruru. Mamwe mao ari gucenjeria mubango wao wa insurance ukinyaniria wa mogaruruku hatari gukuruhania arigitani, wagi wa matharaita ma gutungatira arwaru gatagati-ini ka mangi. Mundu arakora arwaru mekwaru ni maramwitirio arwaru ni maretia dawa na makora indo cio gutire ndagitari agatigwa kirira akarigwo murwaru ni okire ni ndira kumuteithia no ndina kiru nakyo gya gwikate gya kumuteithia agicoka kurora TV ni ri araigwa kiru ni weire okay ata kiru gitanoka. Doctors and healthcare workers will not stand and see that the quality of healthcare is compromised. They have trained and they've been well trained to serve the Kenyans, and we will come out and march, and if it's marching every day and even if it's striking, to ensure that every Kenyan access the highest attainable standard of healthcare. Kuringana nao marateta ni kwaga kuheo mweke wa kuruta mendekithia mao hari itacokia riri makienda guthikiririo na mateta mao kuiguo. Mundu tari hetu mushara okaga ate wira gavana ni atige gwita andu ici aiko andu ni maiyete ri kwina watho bururi uyu ukotwire ni muici mutware ki igoti-ini. Ngiria rucini na ndire na gloves tongiria rucini na ndire nginya na irio cia arwaru acio ndirarora ni horo wina kieha muno mutumia kuheo mwana na ndari na irio. Sisi kama county ndio ambao na kwa serikali tunaambia watu kwamba tunataka National Health Insurance Fund for kila mtu ili idrive universal healthcare. Sasa itakuwaje sisi county ya Kiambu tunatoa wafanyikazi wetu kutoka kwa hiyo county hiyo no kuringana na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ahinyiririe ati mitaratara eno niyo ikurumirirwo niguo kugitira indo cia muingi kuhuthirwo uru akihinyiririe ati eguthie na mbere kurunga ruhonge ruru. Murango-ini wa kuingira ikumbire indo ria Kiambu gutire mundu ndiretikiria gutonya hau ringi kana tiguo na ndirameria ni nie ndirarugama murango-ini wa ikumbire riu na ndirehera ni mundu ni athianjie kuruta wira memenyerie guthithina ta andu aria angi. Mamwe ma mogaruruku ni gutigirira muikari wothe wa kaunti ya Kiambu ni andikithio mutaratara-ini wa NHIF, uguri wa dawa na indo ingi cia thibitari ni wabacirirwo na waruti wira mathibitari ni mothe ma kaunti ni mandikwo wira kuringana na ikiro cia githomo kiao. Oguo mwiga ndaigo horo madagitari na andu kuria wabici ngimera mundu rokete biashara guku kaunti ya Kiambu ohe mirigo oimire ora murango tutigwo na aruti a wira. Ndumiriri-ini kuri nyumba cia mohoro thirikari ya kaunti ya Kiambu yugite ati gutire marihi ma murigitani ona umwe yagite kuriha na ati insurance iria mahete arigitani aya no iraruta wira. Ndumiriri-ini ino ithiete na mbere kuga ati mari mutaratara-ini wa kwambatiria ikiro cia arigitani na ikinya ria mogaruruku uguri-ini wa indo cia thibitari wikiritwo niguo guthinga mahoro ma kuria mbeca iroragira. Kuria nie ndathire ngiuga oici wa indo cia muingi ni wathira. Riu arigitani aya marenda mendekithia mao mamurikwo keri niguo gucokereria utungata-ini wa muingi. Handu-ini ha iNooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.
reke tukwihoe twambe tuhomuke hanini tugathie kuraihu ni tugucokereria na tugicokereria President Ruto gwika mogaruruku honge-inĩ itiganĩte cia thirikari kugacĩrithia ũtungata wa mũingĩ. Top Care Lands Kenya. Twena Magoha Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Mweri wa keri waingira naguo wendo kaingira nikio iNooro FM tukuhariria mwago wa wendo na ikeno thina wa pre-valentine mugithi night ni Jumamothi tariki 11 mweri wa keri mwaka uyu kwambiriria thigire cia tuko mukawa-ini wa Maxland Hotel Juja City Mall Thika Super Highway wendo gathuthirwo na rwimbo ni njongwe cia uini Jose Gatutura Karibi kuruga wa Wajiko na Samei Longo na DJ Mac George akwe mix ya nyimbo cia wendo wigwe wega MCs Ekarwebo Mokorino na Jeff Kuria amemerekia iNooro FM ona one magekinya mwago-ini uyu Riu nikimuthe atiriri tigana inani nindiramenya uria ndireka mbeca ningi ni ciakwa tariki ici kiuria ndireka na murenda munjire kuwa thiku na taitu riu ri nitumubuate tukaro tumubuate Tude kunde guku ndio cio ni woka atiriri we uronetio ku ni bana kai kuria turendia 550 kakwira kugi ini ha makuta na phase 2 na kuona kuturendia 350 na deposit no igana rimwe ici gyo kayo mweke ukariha kahora ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai aya niko Eni, wako kwa ndagima, gutire buro tietari taitu. Na nikio ndimwiraga, ndagima nekuga na gwika. Eni. Gwa kahinda ka miaka 18 Juhudi Kilimo Microfinance makoretwo magiteithĩrĩria arĩmi na ahũri biashara kumahe loans itiganĩte nĩguo kũgacĩrithia biashara ciao. Rĩu Juhudi Kilimo Microfinance twina loans ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, superfast loans kũrĩ ahũri biashara, check of loans kũrĩ civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Wĩke interest nĩ ya thĩ biũ. Thimũ nĩ 0709 692 000 kana wandike SMS kugerera 20103. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming lives. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na Keyuri Faro Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nĩ wĩriragĩria kwĩgĩra na broti mĩena ya Mũthara Thika, Ithanga, Murang'a County, Matu, Juja Farm, Landless Thika kana Kamakis Bypass. Vuka Lands Limited, mena broti cia 50 by 100, Ithanga na 150. Matu, broti hutĩtie bara ya Rami na 195. Juja Farm na 450. Kamakis Bypass 40 by 80 na 990. Mũthara 40 by 80 na 550 na kuo Landless Thika na 950. Site visit ni o muthenya na guthie ni free. O riu hura 0742 522 522 kana 0712 384 384 warie na Agatha. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi
Na in case mimi nipate ajali? Raisi. No machia direct line. Omera, what about my palatial residence? Noma achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Hey, do more. What is this? A gift for you. Really? Yes. That's it, Maua ni Oyo ni mweri wa wendo na ni kanya kega ma gakoya wendo kuri andu aria wendete. The Great Oasis Gardens Nyanyukie ni ngondo hariririe wega. Ngondo ino iri na barabara cia thiini njikire maramu mai na theme park ya ciana kwigangara o aria ciringi 379 ni turagucokeria 6,000 ire ta cashback. Tuhurire thimu kwetukira 0790 300 300. Orege nä twacokereria na tugithie na mbere makiri ma aikari akaunti ya Siaya nĩ meyumĩrĩtie kũheana itĩo ciao cia mũthia kũrĩ ũrĩa ũrarĩ minista wa gĩthomo Professor George Magoha. Mwĩrĩ wa Magoha ũtwarĩtwo cukuru-inĩ wa mũthingi wa Yala Township kũrĩa andũ megwĩkinyĩtie kũmugĩra ũhoro mbere ya mathiko make mũthenya wa rũciũ itũũra-inĩ rĩa Umiru kaunti-inĩ ya Siaya. Wanjikũ wa Kĩmani aratarĩria. Shukuru wa muthingi wa Yala Township kaunti ya Siaya kuma kanini nginyagia kanene aikari makiyumiria kwa wĩingĩ gũka kugira ũhoro ũrĩa ũrarĩ minister wa gĩthomo Professor George Magoha. Mwĩrĩ wa Professor Magoha ũkinyĩtio kĩharo-inĩ gĩkĩ ũkuĩtwo na ndege ya mbirarũ ũrĩ hamwe na famĩlĩ yake. Na thutha wa gukinya amwe arĩa mekinyĩtie kũmũhe itĩo cia mũthia matihithĩte kĩeha kĩao na maithori. Arutwo a cukuru ũyũ wa Yala ona mabangĩte raini makĩinaga nyĩmbo na marabeta magũtambũra wĩra ũrĩa Professor Magoha ararutĩte kũrĩ rũhonge rwa gĩthomo. Magoha arari umwe wa memba bodi ya cukuru ũyũ kuma mwaka wa 2016 nginyagia gũkua gwake. Arutani na memba angĩ magĩtarĩria ithenya rĩake kuma atuĩka mũmemba. Outside there very authoritative and very authoritative. That is far from Professor Magoha we knew here. Somebody that had children, especially from the destitute families, at heart. You could call me right in the middle of the night. I'm told students are being sent home at school. What do we do to try and rescue this? The students and the community around here have lost a gym that replacing is not anywhere close. During the time that he became the CS, he has contributed to the building of 2 state-of-the-art hostels, one named after him and the other named after the former president Uhuru Kenyatta. Since he was chairman from 2016, the school has made tremendous growth, including infrastructure, as indicated on the banner we have put there. He's done the gate, he's done 2 big hostels that carries over 1,500, right? He's done the cabro we are standing on, and he has done actually 12 classrooms which are under construction. So as a school, we have really lost a very critical person, stakeholder. Mwĩrĩ wa Magoha ũcokete ũgatwarwo gwake mũciĩ gĩcagi-inĩ kĩa Umiru gũkũ Siaya kũrĩa ekũrara gĩcakayo nĩ aikari. Igongona rĩa mathiko rĩgatabanio rũciũ cukuru-inĩ wa Nderwa Kang'o kũrĩa atongoria a ikĩro itiganĩte matanyĩtwo gũgekinyia. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Andũ erĩ nĩ makuĩte thutha wa kũrathwo na mĩcinga barabara-inĩ ya Kakong kaunti-inĩ ya Turkana na angĩ erĩ matigĩtwo na nguraro cia rithathi thutha wa ngari ya ũkui wa mũingĩ ĩrĩa mararĩ gũtharĩkĩrwo nĩ andũ erĩ marethaĩte na mĩcinga. Ũmwe wa arĩa maroragirwo nĩ mũrutwo wa secondary ũrĩa ũrarĩ ngari-inĩ ĩyo akiuma thukuru. Ngari ĩyo ĩraumĩte mwena wa Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia na kũrerĩkana andũ arĩa maramĩrathũkĩirie rithathi mararĩ 3.
Najua kama ni wahalifu walikuwa wanatembea ile mang'ombe wao zinakuwa barabarani zikuwa naona. Sasa wakati walishutia kwanza juu tukaona hapa tuwezi simama. Sasa ndio sisi kujiokoa wakati tumeenda gari nipeleka zigzag. Wakati gari nipeleka zigzag wakapiga ya pili yosa ikapata gari. Ile ilipata gari ikapiga seat number 7. Seat number 7 nikajeruhi number 6. Lakini risasi mbili hizo tuliziepa bila tulikuwa wanarusha kwa sababu walikuwa watu wahalifu walikuwa watatu. Tafadhali naomba kama wanaweza chukua askari mmoja at least atakuwa anatembea kwa gari wakati wanasafiri na dereva at least for security purposes. President William Ruto ni atafanetie mogaruruku utogore-ini wa bodi cia honge itiganite cia thirikari. Gatagata-ini ka ugaruruku uria wikitwo ni ruhonge-ini rwa wendia na uguri wa dawa KEMSA kuria Daniel Rono amuritwo ta muikariri giti wa bodi ya KEMSA kwa ihinda ria miaka 3 riri Linus Gitahi uria urari gituro-ini kiu akeherio. Nake Dr. Samia Mlavij newe ugukorwo ari murugamiriri munene wa thibitari wa Kenyatta kwa ihinda ria miaka 3 na ke George Opondo oko uria tugituro-ini kiu kuma mwaka-ini wa 2020 ni athengetio. Jagawa Wabui niwe uharirie riboti ino. Kuhitũkĩra riboti ĩrĩa ĩcabithĩtio ngathĩti-inĩ ya bũrũri, President William Ruto nĩekĩte mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa bodi cia honge itiganĩte cia thirikari. Ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ Nelson Havi kwa ihinda rĩa mĩaka 3 nĩwe ũgũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa marĩhi mohoro-inĩ thutha wa ũrĩa ũrarĩ gĩturwa-inĩ kĩu Abdirahim Abdiz kweherio. Daniel Rono amuritwo ta muikariri giti wa KEMSA kwa ihinda ria miaka 3 yukite. Linus Gitahi uria urari gituro-ini kiu akieherio. Nake Dr. Samir Maraveja niwe gukorwo ari murugamiriri munene thibitari-ini wa Kenyatta kwa ihinda ria miaka 3 na kurieheretie George Opondo oko uria ukoretwo gituro-ini kiu kuma mwaka wa 2020. Governor wa tene county ya Kisumu Jack Raguma amuritwo ta muikariri giti wa ruhonge rwa kurugamirira thothaitĩ bũrũri-inĩ thutha wa Minister Simon Chelgui kweheria George Murathe uria wamuritwo gituro-ini kiu mweri wa 7 mwaka muhituku. Cleopas Langat riu niwe muikariri giti wa bodi ya Rivertex Africa Limited giturwa kiria kiraikarĩirwo ni Linus Gitahi kuma mweri wa 8 mwaka muhituku wa 2022. Gerifotera iNooro TV ijitagwo Jenga Wabui. Thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ mbeca itanyihiire ciringi mirioni 900 iria cia kuriha hathara ya haranio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka ona gũtuĩka kĩgĩna gĩkĩ ti kĩiganu. Minister wa Ũgeri Penina Malonza augĩte nginyagia mũthia-inĩ wa mweri wa 6 mwaka mũhĩtũku rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS rwabatiĩ gũkorwo rũkĩrĩha makĩria ma ciringi bilioni 5.6 kũrĩ arĩa ahutie ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Ngucanio gatagati ka andũ na nyamũ cia gĩthaka ikoretwo ikĩhĩrĩria o hĩndĩ matũra matiganĩte bũrũri-inĩ, nyamũ ici ikĩingĩra mĩgũnda ya arĩmi gwetha gĩa kũrĩa ona gũtuĩka thirikari yugĩte nĩ ĩhotorete gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ici. Minister wa Ũgedi Penina Malonza augĩte thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũrĩha hathara andũ arĩa makorete ngero-inĩ cia nyamũ cia gĩthaka, akiuga thirikari irabatara makĩria ma ciringi bilioni 10 gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Leo hii nikifanyiwa evaluation nitaambiwa nilipe bilioni 10 claims ukiongezea zile za mwezi wa 6 mpaka mahali niko leo. Na lazima tutafute solution. Hatuwezi uliwa mtu wetu alafu tunakaa kilio ndio hiyo tumepoteza mtu hata pesa hatuoni. Jamani, si lazima tuwe na solution. Legacy atawachia watu wa Laikipia ni kuwaongezea community conservancies na create models ya wildlife economy sababu hii ni mahali ya kiangazi. Malonza arĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ itũra-inĩ rĩa Kĩraini-inĩ Karaba kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa aikari na atongoria maikĩtie mateta mao makĩenda thirikari ĩke mĩtũkĩ na kũrĩa hathara kũrĩa andũ manatharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Tukang'ang'ana saa hii tumeweza kutafuta milioni 950.
tuanzie hapo. Na bado nang'ang'ana hiyo pesa kwa wiki mbili tumesema ianze kupewa wananchi. Ni wafanyikazi wanajifanyia kazi, ni wakulima wanalima, mashamba ni mazuri, lakini shida inakuja kwamba wakati wa kufuna si wao wanafuna. Na wakibahatika kufuna, basi nazo dofu zinaingia hata kwa granaries au kwa store, wanakula chakula yao. Swali tunalojiuliza ni hili: ikiwa mtu amelima shamba lake, alafu ndovu wamekuja wamevamia, alafu anangojewa ati alipwe after miaka 3, na yeye huyu mtu alipanda kwa sababu angetaka watoto wake wasome na hiyo mahindi ama hiyo nyanya, atasoma namna gani? Ndovu zote kutoka eneo zote imeingia pale Gatundia na ingine hapa. Hawa watu halali. Kuna obi moja tu hawa watu wakaji wa hapa wameniomba. Ikiwezekana afadhali hata ulale kwa gavana leo. Ulale hapa tu ukifika saa 12 ujione. Ukijionea tu hapa ikifika saa 12 zinakuwa zote zimetokea. Minister uyu no athingatite andu aria maikaraga hakuhi na mititu kuhimbiria urimi wa njuki, akiuga ni iteithagiria kurigiriria njogu na nyamu ingi kuna, na oho makagunika makiria na uki. Tumegundua njia ingine mzuri. Wakati tunaweka hiyo fence, tunaweka fence ingine inaitwa ya nyuki. Hiyo fence ikiwekwa hakuna dofu atapenya. Na hiyo nyuki nayo tutatafuta asali tuuze. Hiyo si ni mzuri? Kahinda-inĩ rĩo kau Maronza augĩte kũrĩ na mĩbango ya kwenja thiranga cia maĩ mĩtitũ-inĩ ĩtiganĩte, makĩria kũrĩa kũrĩ na nyamũ cia gĩthaka, itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria kũnyihia tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka igĩetha maĩ. Thirikari ĩranĩire gũthomithia mũingĩ ũrĩa ũthĩranagia na nyamũ cia gĩthaka ũrĩa mabatiĩ kũgunĩka nacio ithenya-inĩ rĩa gũciona ta thũ. Ngiribota iNooro TV kuma itũra rĩa Karaba gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Rũhonge rwa kwandĩka arutani nĩruo TSC nĩrwanĩrĩire atĩ nĩrũkwandĩka arutani makĩria arĩa makinyĩtie ikĩro cia gũthomithia junior secondary na marathomithia thukuru-inĩ cia mũthingi itemi-inĩ rĩa gũthinga mwatũka wa wagi wa aruti aiganu a gũthomithia mathomo maya. Kũringana na afitha mũnene wa TSC Nancy Macharia, ikinya rĩrĩ no gatagatĩ ka makinya marĩa TSC ĩratacũkia harĩ gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ wa CBC nĩ wakinyanĩra. Anĩ Ngige wa Nyamũ ena riboti ĩno. Gĩkoretwo kĩrĩ kiumia kĩritũ kũrĩ arutwo na aciari arĩa ciana ciao iraingĩrire irathi-inĩ cia junior secondary kumana na ũnyihu wa arimũ ũrĩa ũgũmĩire macukuru ma thirikari. Rũhonge rwa wandĩkani wa arimũ TSC rũkiuga marĩ na mũbango wa kwandĩka arimũ makĩria irathi-inĩ ici arĩa mekuongererwo harĩ arĩa 30,550 marakoretwo mandĩkwo. Tuthiĩte tumapostĩte cukuru iria tũrekĩte twatarĩte kuringana na grade 7, tondu o cukuru iri na grade 7 imwe iri na 2 classes and so on. Koguo uria twekire ni kuoya arimũ acio tukimatwara those streams, na nikio uraigua tukiuga specifically ciokire 30,550. Riu tukimatwara ku make sure gutire cukuru in the country tagukorwo at least na mwarimu umwe. Thutha wa guthie mbere ya kamiti ya githomo bunge-inĩ ya Senate iria ikoretwo na cikaro mwena wa Naivasha, ndereti ĩgiĩ bata wa kwandĩka arutani makĩria nĩ ũndũ wa mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo ĩkĩyumĩria, kamiti ĩno ĩkĩũria TSC gũthingata thirikari kwandĩka arutani makĩria. Nĩ kũbataire gũkorwo ona mbeca ingĩ ikineanwo arimũ angĩ mandĩkwo, tondũ mwaka ũyũ junior secondary tũrona kĩrathi kĩmwe nikio twitaga cohort o kia grade 7. Mwaka turarora acio magathi grade 8 na gukia grade 7. Koguo mabataro maria twina marutani tha ici magakoma mathiite maita me. Uria turauga ni ati tariu tungikora cukuru ina arimũ ta ni tuge ta 10 uguo ri no tutingikimaiga othe hau na hari cukuru ingi neighboring irenda arimũ. Koguo uria tugwika ni kugeria kumatwara macukuru maria me hakuhi nigetha tuone tukukorwo tuonete arimũ aigana tukinina uhoro ucio. Kamiti ĩno ho nĩ ĩranĩrĩire gũthingata thirikari kũrekereria ciringi bilioni 2 cia kũgacĩrithia mathomo ma natharĩ na ma kothi cia moko kũrĩ o kaunti. Ithuĩ tũtingĩtĩkĩra arimũ a natharĩ tũkĩmetwo tũguno metagwo marĩhagwo mbeca icio SRC irauga te marĩhagwo 7,000 kũu nĩ kũmaruma na andũ aya nĩo makaga mũthingi wa ciana ci wa gĩthomo gĩa ciana citũ
tuhuthire scheme of service iri rariho na njurie magavana maitu county government majie kuri harimu aitu kiru gigwitwo ECD na njirira yagirire. In fact mabataire kwandikwo mari permanent and pensionable na kiu nikyo kindu kira twenda guthii na mbere kurwira. Ngiribotera iNooro TV njitagwo Ani Ngigi wa Nyamo. Na tugicokereria andu a nyumba imwe Kirinyaga gutigwo matari na weikaro thutha wa nyumba yao kumuda mwaki. Top Care Alliance Kenya twena Magoha Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000 booking ne 100,000. Mwera sirothire no mukariganirwo ati mahetia mangĩ no makao DPP aheane rutha nigetha mawithdraw nginya ndenda mbeca ciakwa oe mbeca kana basa na rĩu igĩrĩire ngiri igĩrĩ na gĩcungire nĩkĩ kĩega. No, I never been someone shy until I seen your eyes. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Alliance Kenya. Muriega jetagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Alliance. Woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugacoka tugaguthomithia mitaratara iria fatarite kurumirira ukigura mugunda. Thutha wa kwenderia Juja phase 1 nginyagia phase 38 guku turi ni phase 39 na kuo Joska twi phase 7. Migunda eno yeri tukoirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia theinie tugatema wega. Mugunda wa Juja turakwenderia 595 na Joska ni 395. Wabuka na ngirigana rimwe ugatekeria gwaka hau icio ingi turikanire. Tucerera Roiro Town kana tuhurira thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oigithia. Gavana wa Nakuru County, Her Excellency Susan Kehika, akinyitanira na governors of the Rift Valley, ni maranyitwo ni Mukenya wothe thĩinĩ wa Nakuru Athletics Club Grounds, kĩgomano-inĩ kĩnene kĩa mahoya ma bũrũri. Ukai tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe thayũ mbere na thutha wa ithurano. Tũhoere mbura, tũhoe Ngai tucokerie ũtonga wa bũrũri na mbeũ njĩthĩ kũrwo kuma njohi-inĩ na ndawa cia kũrebia. Mahoya maya magekĩrwo Nakuru Athletics Club Grounds Jumapili tariki 12 Februari mwaka ũyũ kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Mũtongoria wa bũrũri His Excellency Dr. William Samoei Ruto onake nĩ agekinyia kuo. Ũkatũhoere bũrũri witũ twĩ hamwe. Miaka ere nituonete Ngai kwa wendia wangu ndu na inywe clients aitu nituramucokeria ngatho muno ni tondu ni nyumu tuhotithetie gukinya hau tukinyite 16 projects and counting show the 100 by 100. Reu nituramunyita ogeni 11th of February tugikungwira miaka ere ya wendia wa migunda o hamwe na ku unveil Amara Shalom Gardens. Hora thimo 0721 260000 o book gite giaku. Amara Realty, for your peace of mind. Maridadi Motors ndamenyire 2017 na leo ni miaka 5 mithiru
na nä ndeithä te må no na nä tå twaranä te nao nginya å må thä. O må ico wa mweri mandå mä ra baida yakwa nä hotaga kå rå gama nayo tondå nä yo ä ndeithagia kuongerera biacara teno yakwa må rona haha. Okorwo kwä handå ndä rarä na gathirä nä hotaga kå rä ha nacio. Ciana ciakwa nä ndä cirä hagä ra bithi no njugire Maridadi Motors nä rå gamä te naniä må no na nä ndeithä te biå. Aranĩria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka oficinĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road kũng'ethera Total Petrol Station. Wewe ni maridadi. Shinda mameli na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. PCLB number 416. Shabiki.com. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire harĩ uheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya weri dakika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guthogora ni shilingi 120 ukabuku na shilingi 35. Oho dakika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens harĩa tuina special offer ya shilingi 100 na kuna Nyuki Furaha Gardens dakika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni shilingi 300. Marĩhi ya more than hamwe na title deed na no tusherero iro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure thimo 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Orige tugakwamukira na mitambo ya iNooro TV. Tugathi na mbere ni ati thutha wa igoti ria gucokia cira riko kuhitukia watho wa kuongererwo kwa mithithu ya ukuru-ini wa NSSF riu ruhonge ruru ni ruritie andikani kuma miena yothe bururi-ini marumirire watho ucio na kuma mweri ukite marihe ciringi 2,160. Kuringana na muikariri giti wa ruhonge rwa NSSF Anthony Munyiri o mwandikani aritinagia besha icikuma mishara-ini iria iroretio kigena-ini giki kia NSSF na mundu aritinagio gicunje kia 6 harĩ igana kia mushara wake na ke mumwandiki akamurutira muigana wa kigena o ta kiu. Family imwe kuma itura ria Karinga gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati no hathara iratara thutha wa nyumba yao na indo cia makiri ma besha kuhia kiroko kia umuthi. Kuringana na munini wa cifu wa itura riri Gerard Nyaga kihumo kia mwaki uyu gitinamenyekana kuona gutiuma na mundu muciĩ ucio ria mwaki uyu ututhukire. Boni wa thuku niwe uratariria. Ni maabitha thima mwaki unyitanĩri-inĩ na ikari ya itura ria Karinga me mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na mwaki ũrĩa ũtumũkire nyũmba-inĩ ĩmwe mwena ũyũ na gũtiga famĩlĩ ĩno ĩtarĩ na kĩndũ ĩngĩnyitĩra. Nĩ ndogo ngeire nĩ ihinda rĩa kuona nabu andũ makiuga na nyuma mũgũnda-inĩ nĩ kũruta ngũrutaga wĩra ndagĩgĩũka na ihenya ngĩrũgaga piũ na ihenya inene mũno ndakora nĩ nyũmba ĩrahĩa harĩa itenagĩa nĩ ihinda rĩa gũkorwo ngĩmenya nĩ atĩa nĩ tondũ nyũmba ĩyo ndingiuma ĩgĩe nĩ ihinda rĩa gũtharĩka nĩ tondũ mwaki ũkũgwateire thĩinĩ. Kũringana na mũnini wa cibu wa itura rĩrĩ gũtiuma na mũndũ mũciĩ-inĩ ũyũ rĩrĩa mwaki ũtumũkire ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene kuona atĩ indo cia makiri ma mbeca nĩcio ihĩrĩire na gũtuĩka mũhu. Na mwaki uma mũnene koguo gũtirĩ kĩndũ kĩbotire kuma nyũmba-inĩ ĩyo no mũnyaka nĩ atĩ gũtirĩ casualty ĩmwe yuma kuo kana gũtirĩ mũtino ona ũmwe wonekire tondũ mwaki ũcio ũgĩire gũtarĩ mũndũ nyũmba. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari a itura rĩrĩ na wagagu na kĩmako kuona atĩ ene nyũmba ĩno matiuma kuo. Kĩhumo kĩa mwaki gĩtinamenyeka tondũ na gũtiuma mũndũ nyũmba-inĩ ĩno no andũ no ndogo mambĩrĩrie kuona na imbasi ona ene nyũmba matiuma kuo. Koguo mwaki nĩ ũstabilizirwo na gũtiuma na andũ mauma thĩinĩ wa nyũmba no nĩ mabĩrwo nĩ indo ciothe. Tinamenya mwaki kũrĩa umire tondu tugĩũka na gũtiuma na andũ mũciĩ ene nĩ megũthiĩte o ũrĩa mũndũ athiaga kĩbarũa na mangĩ mũtumia uma ngurubu na ciana ikiuma thukuru na koguo gũtirĩ mũndũ wamenya kĩhumo kĩa mwaki. Ciĩko cia mwaki gũtumũka mĩciĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ciongererekeire na njĩra nene. Koguo ndĩrahoya andũ ihinda rĩrĩ rĩa riũa andũ mamenyerere mĩaki mũno magĩakia mwaki kana ũrĩa maratiga nyũmba ciao makamenya gũtirĩ mwaki matiga thĩinĩ wa nyũmba
na ndirahoya andu ha wendi mwega tuka tuteithĩrĩrie family ĩno tuone kana no ihote gũkĩra. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma Karinga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩcokereria namba ya arĩa makuĩte mũtino-inĩ wa gĩthingithia mũhaka-inĩ wa Turkey na Syria ũkinyia makĩria ma andũ 21,000. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Interested in learning the Kikuyu language and culture? I should welcome you in Kikuyu. Wemwega, which means hello or hi. Viusasa brings you the village girl. In Kikuyu we say kairetu gagisagi. Learn some catchy phrases in Kikuyu. Kokoriga tadarama. When someone says that means that they will beat you like a drum. Tongue twisters. You will also learn emerging trends that are being intertwined into the Kikuyu lifestyle. Catch this new and exclusive show of The Village Girl only on Viusasa. There is so much entertainment on Viusasa. Oregire twacokereria Roge rwa ugiteri kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ rũrĩtie kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũmbũyanagia na mendekithia ma kwagĩrithia mĩtũrĩre ya maabitha a borithi gũthũrima mĩikarĩre ya borithi a mwena ũcio amu matirĩ na rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra. Maureen Duati nĩwe ũratarĩria. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩraiyũkia mendekithia ma gũikio garũrũku wa kwagĩrithia ũruti wa wĩra wa maabitha a borithi mwena wa Kajiado, maabitha aya a borithi morĩtio kũheana mawoni mao megiĩ mĩrutĩre yao ya wĩra na maũndũ marĩa mangĩenda macenjio nĩguo kwagĩrithia wĩra wao. Maugĩte marenda ũthiũ mwerũ rũhonge-inĩ rwa borithi kwagĩrithia rĩtwa rĩao rĩrĩa rĩkoretwo rĩthũkĩtio oro hamwe na kũmongerera mĩcara. So kile kitu wamesema sana katika mkutano, maafisa wa polisi na wa prison na AP wanalilia serikali, wanaomba serikali iangalie kuimarisha mishahara yao na allowance zao, na niko na hakika iwapo hiyo itatekelezwa na serikali, niko na hakika hawa maafisa wetu watakuwa motivated na visa vya kuchukua hongo kwa wananchi wenda wakiepukana nazo. Kamĩtĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩũngania mawoni kuma honge-inĩ itiganĩte mbere ya matua ma mũthia makinyanĩrio. Ngĩribotera iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Duati. Arutwo makĩria ma 6,000 kuma kĩgumo rĩu no gĩkeno gĩa kwamũkĩra mathomo thutha wa kũheo kĩgĩna kĩa Bursary nĩ mũmbunge wao Joseph Munyoro. Kĩgĩna kĩrĩa nĩ kĩa mũigana wa ciringi mirioni 25. Hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũkĩra ceki ici, aciari makĩhinyĩrĩrio gũtigĩrĩra nĩ matwara arutwo othe arĩa marekire kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa 8 na mathukuru-inĩ ma thekondarĩ, koguo makinyũkĩrio ikinya rĩrũmu rĩa kĩwatho ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kinuthia aratarĩria. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio taũni-inĩ ya Kĩgumo nĩ kwa aciari na gĩkundi kĩa arutwo meyumĩrĩtie kwamũkĩra ceki cia Bursary kuma kũrĩ mũmbunge wao Joseph Munyoro. Kũringana na Munyoro, arutwo makĩria ma 6,000 nĩo magunĩkĩte na Bursary ĩno ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 25. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, aciari merĩtwo matigĩrĩre nĩ matwara ciana ciothe mathukuru ma sekondarĩ kuona nĩguo mũtaratara ũrĩa thirikari ĩthondekete, kwaga ũguo makinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Tunachunguza kuona wale watoto wanakaa nyumbani. Kwa nini wanakaa nyumbani? Utachukulia mzazi. Usikae na mtoto nyumbani. Afadhali ueleze shida yako, uone ndio utasaidiwa. Kwa hivyo kama hatukupitisha hiyo shule iko karibu na kwako, mtoto wa grade 6 aingia kwa grade 7, mpeleke the nearest. Hiyo yako tu bado tutaendelea tu kusaidia
tuone tumepata chochote kinachohitajika. Aciari mahinyĩrĩirio kũnyitanĩra na arutani na anyiti itemi angĩ a gĩthomo harĩ gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia mathomo, kuona nokĩo kĩheo kĩa bata kũrĩ ciana. Gĩkeno kĩa arutwo arĩa mamũkĩrĩte Bursary gĩkĩrema kũhithĩka, na kũrĩa mũmbunge Munyoro eranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mathomo kĩgumo. Ngĩribotera iNooro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Gũkinyĩria rĩu makĩria ma andũ 21,719 nĩo makuĩte na makirima arĩa me nguraro makĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ngũrani kũrũmĩrĩra mũtino wa gĩthingithia kĩrĩa kĩahanĩkire mwena wa Turkey na Syria. Mĩhang'o ya ũhonokania rĩu nĩ ĩingĩrĩte thikũ ya kana, maabitha kũng'ethanĩra ũgwati oro hamwe na ũgima wa mwĩrĩ makĩrekereria riboti ya kuga makiri ma andũ marerekana no mathikĩtwo matigari-inĩ ma nyũmba. Pole shito iro kinyera andũ arĩa othe mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ wa Turkey na kũrĩa mwena wa Syria, na tukamahoera nginya arĩa mĩhang'o-inĩ ĩyo ya kũhonokia arĩa me nyũmba-inĩ icio makorwo mena hinya ona ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo makĩmateithĩrĩria. Nĩguo na hau nĩho tũgũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa True Story, na True Story wa ũmũthĩ niĩ ndĩ mũtũme kĩama ni mũndũ gwĩtwo Judy wa PCA Rwaka. Judy nĩ mũtumia wa Deacon wĩtagwo Deacon Simon. Anjĩra atĩ he karũgano waheanĩte agakamũhunjia na ndarama ũkĩndina kanyita, aranjĩra ara request ũgacokere. Rĩu due to public demand ndũgĩcokere tondũ rĩu ũcio nĩ cambiki. Karĩkũ kau karo nĩ karĩkũ kau asati kau karahusika na mũhunjia na ndarama. Haya no nĩ ndahe nĩ ndaganĩra andũ angĩ o hano no wega tũgĩgacokere ona ũkorwo nyuma na kangĩ rĩu no nginya gaka heana kau rĩu ka public demand. Rĩu mũthuri ageka ũguo agathamĩra kanitha ituge kwao nĩ tuge nina gũkũ Nyeri, agathamĩra kũndũ ta Limuru, agĩthamĩra Limuru kwambĩra rĩ agĩthiĩ kanitha na agĩkorwo mũthuri mwega mũno, nĩ andũ aya mathamagio aya gwĩkĩra thitima, rĩu nĩ agwĩkĩra thitima ũguo, rĩu nĩ athamĩtio agagĩũka mwena wa Limuru. Rĩu kanitha-inĩ ũrĩa athiaga agĩkorwo nĩ mũthuri ũraruta nginya gacunjĩ wega mũno o Sunday, nĩ arutaga gacunjĩ na mũhothi wa kwĩyendera, nĩ akorwo na mũhothi wa kwĩyendera, na nĩ okaga rĩngĩ na kĩndũ ũguo agĩtaga kanitha-inĩ na agĩka kaũndũ kau kwa ihinda iraya we agĩka ũguo ta hakuhĩ ta mĩeri 5. Then all of a sudden rĩ mũthuri ũrĩa agĩtiga gũka kanitha, na igua nĩ andũ nĩ maramenyete he mũthuri ũrĩa ũrokire etagwo Mesheki. Mesheki nderega kĩ Mesheki agĩtiga gũka kanitha. Igũkĩriga nĩkĩ Mesheki agĩkorwo ekĩte, na kanitha kĩũrio hihi mũndũ ũyũ ũngĩmenya Mesheki nĩkĩ ekĩte ataragĩũka kanitha, nĩ akinyĩrio riboti mũhunjia nenda kĩ kũmuona. Mesheki mũtumia ũrĩa wathire kũmwĩra rĩ kĩmwĩra Mesheki na mũhunjia nĩ aroria nĩkĩ ũterega kanitha nĩkĩ ũrĩte ũguo, kĩmwĩra niĩ maũndũ marĩa njĩkĩte niĩ ndingĩhota gũka kanitha kahe ũndũ mũndũ angĩka rĩmwe nĩ gũthiĩ kanitha, na kanitha nĩkuo mũndũ agĩthiaga akĩhoya akoherwo. Ta rĩu korwo nĩ ta niĩ ndingĩthiĩ no nĩ muone gũthiĩ kwamũkĩra, no wagĩthiĩ umbũrithi ũhoro ndwathira wagĩka atĩ rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Diana no yo gũkire nĩgetha ngũhe karũgano gaka. Rĩu mũndũ gwĩtwo Mesheki agĩkiuga niĩ maũndũ marĩa njĩkĩte ndingĩhota gwĩka atĩa gũthiĩ kanitha. Akĩrwo thiĩ mwarie na mũhunjia no korwo na ti ũndũ mũnene. Mũhunjia akĩona hapana, niĩ ng'ondu ĩno yũrĩte nĩ ngũmĩcaria tondũ ona mũrũ wa mũndũ augĩte tũgatiga ng'ondu icio ingĩ ciothe 199 tũgathiĩ gũcaria ĩno ĩmwe yũrĩte. Agĩthiĩ agĩkora Mesheki, akĩmũria Mesheki gokĩrwo atĩa gũcina kaũru, rĩu ndokai tondũ ndũkĩrĩga gũka kanitha ngĩmenye rĩhi mathĩna maya. Kĩmwĩra ngwĩre niĩ mũhunjia niĩ maũndũ marĩa njĩkĩte kanitha ĩyo kuma ndoka nĩ maũndũ nginya ngoma ndangĩnjohera mwenyewe, rĩu tiga Ngai niĩ njaganĩte biũ
Kari mariku. Kanitho-inĩ ũcio. Kari mariku. Tondũ wa dada akuothe. Ngai. Reke ciume nene. Niĩ gũtirĩ mũndanda wĩ kanitha ĩyo. Itũtũmĩire, please call me. Ũguo. Akĩmwĩra atĩa. Niĩ ndĩreherire kanitha nĩ kuura atĩrĩrĩ, ona Ngai to akĩhũrĩre kanitha ĩyo ngũĩrwo nĩ thitima. Nĩ maũndũ marĩa njĩkĩte. Wĩna maĩ. Mũhunjia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ithuothe nĩ twĩhĩtie na tũkanyihanyihĩrwo nĩ wega wa Jehova. Ũka kanitha-inĩ mũthenya wa Sunday, ũke ũnyonie atĩrĩrĩ, o ng'ondu yothe ũkanyonia kau karĩa ũguo. Kĩmwĩra ihinda eka ũguo rĩ, nĩ ũkame. Mũhunjia akĩmwĩra rĩu tũgeka atĩrĩrĩ, we wakinya Sunday ũke rũcinĩ tene mũno oe ndarama. Niĩ nani ngakorwo njikarĩte harĩa mbere. O dada wothe ũĩ nĩ mũya-inĩ aingĩra ũkaringa ndarama. O mũdada aingĩra wakorwo nĩ muonanĩte rĩngĩ maita ta merĩ matatũ ũkaringa ndarama maita merĩ. Na Sunday gĩgĩkinya mũhunjia agĩikara harĩa na Meshaki akĩrũgama harĩa thutha na ndarama. Mũdada wa mbere akĩingĩra, Meshaki akĩringa ku. Wa kerĩ akĩingĩra kuku. Wa gatatũ akĩringa nuthu. Mwarĩ wa pastor akĩingĩra. Makĩhinga mau. Kĩringa ndarama we. Mwarĩ wa nyina na rĩu mũtumia wa bishop kĩingĩra. Ndarama nĩ gũkira. First lady, mama kanisa. Haya, mother. Mom. Nĩ ndarama maragũrire ĩngĩ. Karũgano kau no karũgano ka ngerekano na nĩ ga true star. Na rũgano rwathirĩra hau. Kanitha ũcio, na wĩna makanitha ũcio nĩ kwambĩra. Ndũtũire. Nĩwahingirwo. Aitha nĩwahingirwo. Ũyũ akĩhũrire ndarama ĩyo ĩkiunĩka akĩgĩra ĩngĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria kanitha ũcio no kanitha wa ngerekano ndigakĩhũrwo nĩ kanitha atĩ nĩ ndacambia kanitha no true story. True story. Mũndũ gwĩtwo John Kata wa Njohi. John Kata nĩ mũndũ witũ wa auto Q na wa sport. Ekwĩtũgithie cũcũ wao. Etagwo Perpetua Wairimũ. Na andũ othe a thoko ya kũrĩa Mairoinya. Ya kũrĩa Mairoinya. Nĩkuo Kata aumĩte kũrĩa mwena wa Mairoinya na tũgagĩtambũra mũndũ wothe wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Naiguo cũcũ wao ũrĩa ena rĩtwa Perpetua. Yeah. Cio nĩ cũcũ ũremenya wega mũno kĩrĩa. Thengio nakuo kũrĩa mwena wa Moro kũrĩ andũ metagwo Mbarĩ a Furugo mekugĩte tũmageithie mũno me mĩtambo-inĩ ya iNooro TV tũkamũtambũra mũno makĩria. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciko no Wangari wa Macharia. Niĩ njĩtagwo Jambi Wanja ũtũmanie rũciũ mohoro-inĩ ma iNooro hwaĩ-inĩ na iNooro thaa 3 Ngai atũkinyanĩria gĩa ũtukũ mwega. Gũtambũra mũno makĩria ngakwendithĩrĩria ũtukũ mwega ũraikara ngĩrĩma ũkũrangĩra we na bamĩrĩ yaku njĩtagwo Ken wa kũrangũrĩkania we wĩ mũndũ wa bata. Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ yumagarĩte nginya mwena wa Athi, Juja Farm, Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Gũkũ ndĩrakora mũthuri na mũtumia ũyũ manjetereire mũno ndĩmateithie kũria mwana wao Samuel Mũngai na kũrĩa athire. Samuel orire mĩaka 7 mĩthiru. Mĩaka ĩyo yothe ĩkoretwo ĩrĩ ya kĩeha na kĩgirĩko, Samuel Mũngai atekuonekana. Rũgano rwake rwa kũra kuma kĩambĩrĩria nĩruo rũrũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Joseph Mũrĩgĩ wa Mũngai na itũra rĩrĩ tũrĩ
wĩtagwo Wathi thĩinĩ wa Juja Farm. Na rĩu andũ aya twĩnao gũkũ mokĩte nĩ ũndũ wa kũũra kwa Mũngai, mwanake wakwa tagwo Samuel Mũngai wa Mũrĩgĩ, ũrĩa aumire gũkũ mwaka-inĩ wa 2014 mweri-inĩ wa December. Nĩ mĩaka 7 kuma rĩrĩa athire, na rĩu nĩ tũkoretwo tũgĩciria ũhoro wake mũno, tũkamwetha mĩena yothe nginya kwa andũ aitũ kũrĩa tũngĩciria angĩkorwo arĩ, na tũtirĩ twahota kũmwona, no tũgĩtũraga tũcũthĩrĩirie atĩ hĩndĩ ĩmwe Ngai nĩ akamũhotithia na acoke na mũciĩ. Ikaraga na Mũngai niĩ ndanjĩrire ũrĩa arakarire, tondũ rĩngĩ no mũrakarie ũtekũmenya, tondũ ndirikanaga mũthenya ũcio ona nĩwe warugire ranji na tũkĩrĩa, na twarĩa niĩ ndiamenyaga gĩtũmi gĩa thĩ, tondũ na rĩndĩ nĩ warugire ranji na tũkĩrĩa tũgĩikara, no mathaa maigana ona ngĩmwaga, ngĩciria no ũrĩa umagaraga rĩngĩ kũrĩa aratake, tondũ rĩngĩ gũkũ nĩ aceraceraga agacoka. Rĩu ndeciragia nĩ egũcoka, no na rĩu ngĩcoka ngĩona ndanacoka, tondũ niĩ ona kũhĩtania gwake tũtiahĩtanĩtie nake. Mũngai twatũrĩte nake itũra rĩa Rũirũ, Gĩtothua, itũra-inĩ rĩa Prison College. Mwaka wa 2011 nĩguo twaumire Gĩtothua tũgĩũka gũkũ Juja Farm, na rĩu twakoretwo twĩ nake na akoretwo arĩkia gĩthomo kĩa primary, nĩ akoretwo eka standard 8, na rĩu akoretwo agĩikara oro gũkũ mũciĩ, twarĩ na mbũri nĩ arĩithagia na agĩtũteithia mawĩra mangĩ oro gũkũ, kamũira rĩu tũkĩmenyeranĩte na itũra rĩrĩ. Aca hatirĩ ũndũ akoretwo akĩhĩtĩrio, ndarĩ mũhĩtĩrie nĩ mũndũ, ona hatirĩ ũndũ twaiguĩte akĩgweta mũru wa gũtũma aume gũkũ. Kĩndũ kĩrĩa njũĩ nĩ umagaraga na agathiĩ na agacoka, no tũtingĩkiuga nĩ kũrakara arakarire akiumagara agĩthiĩ, na tondũ akĩrĩ mũthenya wa mbere rĩ, tũtingĩeciririe athiĩ nĩ ũndũ wa kũrakara. Nĩ mũndũ hana atĩa kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmuona? Ngai nĩ andũ arĩa akiri, nĩ andũ arĩa matarĩ ciugo nyingĩ, ona mwĩtereta nake mũndũ wa ciugo igĩrĩ, na no mũthingatire rĩu mũgĩtuĩka nĩ kwaria, ti mũndũ mwaria, nĩ mũirũ, na mwĩrĩ wake nĩ mwĩrĩ mũnini, no mwĩrĩ mũnini. Mwĩciragĩria hihi angĩkorwo athire kũ? Mũngai rĩngĩ nĩ kuona onire rĩngĩ gũkũ gũtirĩ wĩra, rĩngĩ nĩ angĩendire kũruta wĩra, rĩngĩ age wĩra, rĩngĩ eciria gũthiĩ gwetha wĩra, tondũ kwĩ hĩndĩ mũthuri ũngĩ wa mũrĩmo ũrĩa wa Komo okĩte nake maranĩirie nake nĩarenda amwandĩke, no na rĩu nake mayũka na mũthuri ũcio mokũkũ, no na tarĩu ningĩ Mũngai endaga gũtwarwo Mũrang'a, tũkĩona ningĩ Mũngai tondũ nĩ mũkiri na nĩ mũhoreria ahota gũthiĩ gũtecekera Mũrang'a, no rĩu tũkĩona hatibataire nĩ athi Mũrang'a, rĩu tũkĩona twambie tũhurũke nĩgetha tũmũmenyere ũrĩa tũkũmwethera ũndũ angĩkorwo ekũhota gwĩka. Nĩ thamiri ciakwa nyonaga Mũngai e muoyo, tondũ ndiĩ ndona ũndũ wa gũtũma atĩ Mũngai ndarĩ muoyo, nyonaga e muoyo, kana na hau rĩu ndauga atĩ gũkorwo hihi nĩ wĩra handũ akoragwo akĩruta, handũ harĩa itaramenya nĩ ha. Nĩ umaga gũkũ na agacoka Rũirũ, nĩ arĩ na arata na kũu Rũirũ, nĩ athiaga akanina mũthenya ũmwe na agacoka. Rĩu ona hĩndĩ ĩyo twamwaga, hĩndĩ ĩyo twaciririe athiĩte oro gũcerera arata Rũirũ, no nĩ egũcoka acoke, no thutha wa kũmweterera kiumia kĩmwe tũkĩona ihinda rĩu nĩ rĩaraiha, na tũkĩambĩrĩria kuona rĩu nĩ ta kũũra Mũngai ũrĩte. Rĩu nĩguo twambĩrĩirie gwĩciria ũhoro wake ũrĩa tũngĩmuona. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ Samuel Mũngai makenda acoke na mũciĩ. Mũngai oro harĩa ũrĩ,
ingĩkũria ũcoke mũciĩ tondũ nĩtũthĩnĩkĩte mũno twĩna mamu wanyu twĩcirie ũhoro waku kũrĩa wathire na no twende mũno ũcoke gũkũ mũciĩ nĩguo ngoro citũ ihorere tondũ gũkwaga nĩ gũtũmaga tũkorwo twĩna meciria moru mũno tũkarigwo wathire kũ na rĩu ũngĩcoka no tũigue tũkenete mũno. Niĩ no njuge Mũngai harĩa ũrĩ angĩkorwo ndakũhĩtĩirie no njuge nĩ sorry tondũ no gũkorwo ndakũhĩtĩirie itekũmenya na harĩa ũrĩ no hoe ona angĩkorwo nĩ wĩra ũraruta ũcoke mũciĩ tũmenye harĩa ũrĩ na tũngĩmenya harĩa ũrĩ na okorwo nĩ wĩra no tũkene tũrĩ ta aciari na nginya ona ciana na brother ciaku na sister aku no makene mahinda marĩa marakũmenya harĩa ũrĩ nĩ tondũ tutikenaga tutegũkuona no tukene twĩkuona mahinda me mothe nĩ tondũ nĩ tũkenagio nĩwe nĩ tondũ wĩ mwathĩki tondũ ona Mũngai nĩ ũkoragwo wĩ wa mwanya mũno gwĩ ciana iria ingĩ tondũ wĩ mwana mwathĩki tondũ ona watũmwo handũ kana we watigwo handũ nĩ wĩhokekaga mũno no tũkene mahinda marĩa ũrahũndũka na gũkũ gwitũ na nĩ tũkenagio nĩwe mahinda me mothe na angĩkorwo nĩ ũratuona harĩa ũrĩ no tũkene mũno ũgĩcoka na mũciĩ nĩ tondũ nĩ tũkoragwo twĩna kĩeha na tũgakĩmaka mũno. Angĩkorwo nĩ wona tehirie no ũcoke no tũkũrekere tondũ rĩngĩ nĩ ũragio ũngĩcoka atĩa mũciĩ tondũ rĩngĩ nĩ wonaga ta wahĩtirie tiga kuona mahĩtia maku no ũcoke mũciĩ ithuĩ no tũkũreke nĩ gũkorwo rĩngĩ waumire mũciĩ ũtatwĩrĩte rĩngĩ waumire mũciĩ tũtamenyete ithuĩ nĩ tũkũrekeire mahinda mothe ona ũngĩcoka ũruti ũndũ ta ũcio tũngĩcoka na thutha tũkũria atĩ nĩ waumire mũciĩ oro ũguo. Samuel Mũngai twegũkũ mwathamĩire mwena wa Athi Juja kaunti-inĩ ya Kiambu baba wanyu nĩwe twĩtĩte na mami wanyu tondũ nĩ makwagĩte maroiga mĩaka 7 ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka ya kĩeha na kĩgirĩko kĩnene makĩũrania ũngĩkorwo wathire kũ ona angĩkorwo nĩ wĩra ũraruta ĩtĩkĩra kwaranĩria nao ĩtĩkĩra kũmenyithania na kũrĩa ũtũraga na nĩgetha ngoro cia aciari aku na andũ othe arĩa makũĩ ciganĩre. Wathire kũ Samuel Mũngai? Njĩtagwo Simon Kibe.